Mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ nĩrĩo mũrimũ wa kũharwo gatema watuthũkire icigo-inĩ imwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga, no rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkĩhota kũhĩtana naguo, no rĩu kũroneka mũrimũ ũyũ nĩũcokereirie. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga George Karoki, andũ 7 mena ndariri cia kũharwo gatema, 3 makĩrigitwo thibitarĩ-inĩ na 4 makĩrekererio kuona atĩ matirĩ hatĩka-inĩ. Kuga mwena wa Thagana itũra rĩtagwo Gacaru na itũra rĩtagwo Kwavi nĩ gũkoretwe na kesi 7 cia cholera, na kesi icio 7 imwe nĩ ratuĩkĩte admitted na iratuĩka nĩ athondekwa na aratuĩka nĩ abeo ndawa ararigitwa na aracoka arainũka mũciĩ, na twĩna andũ erĩ nao arĩa makoretwo me thibitarĩ admitted nao marathi na mbere kwamũkĩra ũrigiti, na acio angĩ 4 arĩa mena signs na ti serious as such nĩ makoretwo makĩrũmĩrĩrwo. Aya othe 7 maumĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia. Karoki akĩũria mũingĩ gũkorwo na wĩmenyereri makĩria, na mũndũ angĩoneka na ndariri cia gũtahĩka na kũharwo gatema agakorwo agĩkinyio thibitarĩ-inĩ na ihenya. Karoki orĩtie ene mĩkawa na mũingĩ kũiga ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo kũhĩtana na mũrimũ ũyũ. Riboti ĩyo ya ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkara na ũtheru, mambatĩrie gĩkĩro kĩa ũtheru, mamenyerere ũboro wa kũnyua maĩ mate contaminated, makorwo makĩtherũkia maĩ, mamenyerere ũboro wa kũbiũbia irio na irio ikorwo imbĩu wega mũno makĩria, mamenyerere gũkoragwo bĩndĩ ciothe makĩthamba moko mao na thabuni na maĩ maratherera, na kũthambia matunda na maĩ maratherera, macoke mamenye nĩ wega kĩoro mũndũ gũthiĩ thĩinĩ wa kĩoro barĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kĩrĩ. Na nĩguo kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ, obithaa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ marahe mũingĩ gĩthomo gĩa kũhuhĩra ndawa mĩciĩ-inĩ na thibitarĩ-inĩ wa Thagana kũrĩ na kũndũ keheri kũrĩa arwaru marĩtangĩkagĩrwo. Thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno itũ ya Thagana nĩ twĩkĩrĩte kĩndũ kĩrĩa twĩtaga Cholera Treatment Unit kana CTU, kũrĩa andũ a cholera nĩ ũndũ ĩkoretwo yagĩrĩirwo ĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo isolation, mũndũ ũcio akorwo egĩtwo keberi-inĩ ti wondi ya kawaida, koguo nĩ twĩbarĩrie twĩna ward specific ya andũ acio mangĩkorwo makĩnyitwo nĩ mũrimũ ũcio nĩgetha gũtiritwo kwao kana gũthondekwo kwao gũkorwo gũcũthĩrĩrio na njĩra njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.